Thutha wa kiriro kia ihinda iraihu kia atongoria na aikari a gicigo kia Ndaragwa kaunti-ini ya Nyandarua makienda gicigo giki kiandikithio ta icigo iria nyumu na ire na moritu maingi ma miturire riu kuri na mweneni wa gukinyanira kwa ihoya riri. Akiaria hindi ya gutongoria unganio wa maoni ma aikari toro-ini ria kihara gicigo-ini giki, minista wa gitaro kia Afrika ya irathiro na uramati wa icigo iria nyumu Rebecca Miano augite thirikari ni yambiririe mutaratara wa guthurima gicigo giki na icigo ingi na itanya ria gutaukirwo makiria ni kuria kwagiriire gukuruhanio ITARI-INI ria icigo iria ire na moritu. Ni undu wa climate change, Ndaragwa riu ni twikite semi arid na koguo no nginya njuke ndiyonere na maitho niguo tugithie kurora counties iria cieritwo ni ASALs tutigatigirire onemwe. Ungirora benefit iria tukugia macifo maitu matiheagwo hardship allowance, arimu aitu matiheagwo hardship allowance, aruti othe a wira a thirikari matiheagwo hardship allowance, na neighbor aitu Laikipia na ni kwega gukira guku ni maheagwo. Kwitukira ukuruhania uyu waikari a gicigo giki ni matanyitwo kuguneka na kigina kiria githukagirwo icigo iria nyumu kiria kiheanagwo kuma thirikari nene. Uyu ari undu ungitithiriria aikari kwirugamirira ona riria mahatiririo ni mathina makiria mari wa inene na wagi wa magetha. Na team irathie raundi na yathire raundi hindi ya kiangazi ni kurekwo research information iyo yekirwo yothe hamwe ri niguo gwatuika classified gukorwo gutire county iratigirirwo. Atongoria aitu a Nyandarua nitunyitane ngetha Nyandarua ithereme na Nyandarua igie na development maundu ma mai thitima. Atongoria kuma gicigo giki matongoretio ni MCA wa Ndaragwa Center MWANYA KAGWE ni magathiriri kinya riri makiuga undu uyu ni uguteithiriria aikari kwamukira motungata ta mai ma kuigana ma kunywo na ma motungata mangi. Ni tondu nima niona tutiaragia maundu maria matari kuo. Ndaragwa ni renda uteithio na ni renda kunyitirirwo nigetha tugie na mai ma urimi, irio ng'ombe citu cigie na irio cingihota gutuhe iria, arimi itu makorwo na irio. Turenda kuhoya president na deputy president na waziri witu macoke guku meke training ya maundu ma agriculture na smart farming. Milka Wanjiru ni MCA wa Kireita ongereire na kuga mihango ino yarikirira ona thama ya aruti a wira thirikari-ini kunyiha na gikiro kinene kuona aruti a wira ni marithukagirwo kigina kia uruti wa wira icigo-ini iria nyumu uguo mihango ya thirikari nene na cia county ikigacira. Macukuru maitu ni mariheagwo irio na ciana citu ni cirehotaga gukorwo cukuru tondu twina thina muno wa ciana gukorwo citirathie cukuru ni kwaga irio. Handũ-inĩ ya Kameme TV retoreko ni Bataro wa Mwangi.